Amwe ya ambunge athure kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩmokĩrĩire mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ta mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ onokorwo marĩ thirikari-inĩ matikwĩrorera mũndũ ũrokĩrĩra aikari a kĩrĩma nĩ ũndũ wa rũmena rũtarĩ na magũrũ. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Dare you talk about Kikuyus again, you are going to know our true colors. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro, atongoria hamwe na Jiji Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro maugĩte matikwĩrorera mũtugo ũyũ ũgĩtwarithio na mbere. Wanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Rift Valley kũrĩa Moro, tukona morotetwo. Wanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Mpeketoni, tukona morotetwo. Wanakorwo na andũ aitũ gũkũ Naivasha, tukona morotetwo. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa arũgama orotwo atĩ aikare thĩ ainame aiganĩre mbahaca. Na hau ithuĩ, that is where we draw the line. It does not matter who you are. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK akĩaria rĩ mwena wa Uthaya augĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona Omar ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ agĩtuguka mĩario ya rũmena. Maneno ya ukabila, maneno ya kukashifu jamii hii, jamii ile, tunataka hiyo maneno tusisikie sana sana kama wewe uko pande ya serikali. Ukiwa pande ya serikali, ukiwa na ofisi kubwa, iwe ni ya chama, iwe ni ya wapi, iwe ni ya kanisa. Ona mbunge Rahab Mokami wa kaunti ya Nyeri na Irene Njoki wa Bahati Naikuru nĩmakumithĩtie Omar. You are not the one getting elected, it is the president who is getting elected, and I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ihinda-inĩ rĩu onake gavana wa Machakos Wavinya Ndeti arĩ igongona-inĩ rĩa mitha nĩokĩrĩire mĩario ya Omar. Kamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi, wale wengine wakikutana hawaulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers, please, let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 207. Kahora mwalimu newoka muno. Slow down Hassan, you have come too much. Tongoria mathiĩte na mbere na kũũrio metheme na mĩario ĩgĩcũgĩra ngũĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV kuma Mwangi Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte